Itemi rĩa kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yandĩkĩte wĩra atungati a arwaru 34. Na tũgakena tondũ nĩ tũgũka kũhe community, we give back to the community ta ũrĩa twathomire. Akĩrekereria marũa ma wĩra, Gavana wa Nyandarua Kĩaria Badilisha augĩte muoroto wa kwandĩka atungati aya a arwaru nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ndĩrendie mũno kũrutĩra andũ a Nyandarua wĩra, ngũmarigita na ngoro yakwa yothe. Manathi maya matanyĩtwo kũgayanio thibitarĩ-inĩ 78 iria irĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nake Gavana Badilisha akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũnyihanyihia mũhatĩkano wa arwaru. Kwa ihinda rĩrĩ twĩna nurses 448 arĩa rĩu me thĩinĩ wa thibitarĩ citũ 87, na tũgakena nĩ kuona atĩ wiki ĩyo ĩrathirire nĩ tũragĩire na opportunity ya kũgĩa support ya kũrĩkia thibitarĩ itũ ya level 5 ĩrĩa ndĩretikia nĩyo ĩgũkorwo ĩ thibitarĩ ĩrĩa njega biũ thĩinĩ wa region ĩno ya mwena ũyũ, ĩkĩhudumĩra andũ a Nyandarua na ona kaunti iria itũrigicĩirie. Oho, Gavana Badilisha eranĩire gũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria mĩako ya mathibitarĩ ĩrĩa yatigirwo nĩ thirikari ya hau kabere ĩtarĩ yarĩka. Na njoke njũrie department ya health, you take your time nigetha arigitani aya makorwo magĩtũmwo thĩinĩ wa facilities iria mekũheo na maheo support, ma settle down as quickly as possible nigetha mahote kũrutĩra mũingĩ wa Nyandarua wĩra. Mwena-inĩ wao atungati a arwaru arĩa mandĩkĩtwo wĩra meranĩire kwĩhotha wĩra-inĩ wao. Ĩno nĩ profession ya gĩtĩo mũno mwathurire na Ngai nĩ aramũheire opportunity ĩyo. Mathĩna marĩa tũkoretwo namo gũkũ nĩ mũĩ nĩ tũrĩ thĩna wa mũrimũ wa cukari, nĩ tũrĩ na mathĩna maya ma kawaida ma heho, na nĩ ndĩramenya mũgĩteithania na mandagĩtarĩ maitũ nĩ tũkũhota gũteithĩrĩria arwaru aitũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmeheria mathĩna mau. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo na Seku wa Kahũngũ. Nancy Kaari.